ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie Inoro miaraho wagi wa bebe kugumira fururi thirikari ukioria arimi marekererie bebe kuma makombe-ini. Serikali na unapika sisi, unapika mama. Sasa mchanjo yuko unabeba na mbesiko. Sijui mahali anaenda na juu ya serikali na pokoto pamoja. Aikari ya ishigo iria irutairwo mukana taimamo cia aishia mahiu kurika mihango-ini ya thama. Serikali wako na uwezo kuchunguza na kujua hawa ni akina nani. Because ukishukua ngamia sio kuku unaenda kuficha ndani ya boma. Areidi ere koragwo ni aishia mahiu mwena wa Mlango Isiolo. Korone mashidire saba igoro saba ibuguriwe nginyatuone kura na amebagwa tanero ya Azimio gutafanya mirurungano ya gutetea thirikari matura-ini ngurani. Inoro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri wa kumetabu-ini ya Inoro TV. Reto riakwa ni wa Geshi wa Muriuki tukiambiriria mohoro maitu. Munini wa President Rigathi Gachagua ni oritie arimi matige kuhithia bebe iria meriga kugetha muthia-ini wa mwaka muhituku na kwambiriria kana kiambiriria-ini kia mwaka niguo thirikari ehote kugathika mitaratara mirumu ya gucokia thogora wa irio thi. Munini wa President augite ati unyihu wa bebe the hado yaruma niguo unyihitie kana uranyihia ihenya ria thirikari ria gucokia thi thogora wa mutu undu uria urarutithio kana makiria ni uingi wa bebe guku bururi-ini wa Weru wa Nyambura na ripoti ino. Wanahabari pengine wana kasoro fulani. Akeria na andikia mohoro muciini gwake utuku wa ira, munini wa President Rigathi Gachagua augite ati mubango wa thirikari wa gucehurira akenya thogora wa irio wina maciaro kuona thogora wa mutu riu ukirite rungu rwa ciringi 200 hari bagiti ya kilo 2. I think without blowing our own trumpet, I think we are not doing very badly. We are not doing as much as we would have wanted. But telling us to subsidize unga, we are not going to do that because it's not sustainable. It is foolish. In any case, there is no mechanism that is proven to subsidize unga. Munini wa President ongereire ati thina wa thogora wa mutu no ukunderio ona makiria angikorwo arimi aria meriga kugetha bebe muthia-ini wa mwaka muhituku na kiambiriria-ini kia mwaka uyu no metikire kwendia magetha mao handu ha kumaiga makombe-ini. Release your maize. If the farmers in our bread basket counties, the 16 of them, agree to release the maize that they have, if they can be patriotic Kenyans, to understand that people of Kenya need food, and the maize they are holding is making the prices go up, if they can agree as early as tomorrow to release the maize that they are holding into the market, the prices of unga will come down even to 140. Gitangiko kia gucenjia kwa riera kigumeire thi handu ya ruma undu uria uthararitie thuguri ya bebe amu mabururi maingi na makiria maria Kenya ihokaga meno nyihu na riu thirikari ihocetie mwihoko wayo hari meri igire iria ciohete thabari ya iria-ini cierekeire gicukiro-ini kia Mombasa. There are 2 ships in the high seas with maize, and I told the people of Eldoret and Kitale, the farmers there have been holding maize and expecting higher prices. And the prices are already very good at 6,000 per 90 kg bag. And I did tell the farmers, when these 2 ships arrive in the country and the maize is offloaded into the market, the
the prices will come down. Please, release your maize. Na rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ kĩmera kĩa mbura nene kĩaya kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ matũra-inĩ marĩa matamĩamũkĩrĩte. Mũnini wa president augĩte atĩ bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩheo ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni wa mwanya harĩ kũhorohia gĩtangĩko gĩa thogora wa irio wona arĩmi mahanda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũtungata wa maabithaa a borithi nĩ rwambĩrĩirie gũthuthuria ikuũ cia ekũĩrwo a wĩici wa bengi ya Unitas mwena wa Kĩgumo Mũrang'a na makĩhũthĩra mĩcinga ĩrĩa maguthire kuma moko-inĩ ma abithaa wa borithi. Ekũĩrwo aya moragirwo nĩ borithi. Komanda wa Mũrang'a akiuga atĩ nĩ kũrarĩ na nduthokanĩrio ya mĩcinga ĩndĩ mbere neo akaunti ya Twitter ya rũhonge rwa DCI nĩ irarĩ na mbica cia ekũĩrwo aya marigicĩirio nĩ borithi, no ningĩ ndagĩka nini mbica cia mĩĩrĩ ya ekũĩrwo aya ciratambio nenda-inĩ. Tutingĩtiga ũndũ tũtathuthurĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũrakonde mũndũ ũcio na nĩ tũgũkinyĩra borithi icio. Angĩkorwo nĩcio cirutĩte wĩra ũcio nĩ ngwenda kwacua Kenyans nĩ mũkũigua thigari icio igoti-inĩ o narua o ũrĩa kwahoteka, tondũ gũtirĩ mũthigari gũtirĩ hĩndĩ agĩrĩirwo nĩ kũraga mũndũ Mũkenya. Thirikari rithathi yothe ya thirikari ĩngĩgũtha Mũkenya ithuĩ tuoyaga ũndũ ũcio na njĩra nditũ mũno na no nginya tũbuate ũndũ ũcio nginya tũtigĩrĩre andũ arĩa marekire gĩko kĩu angĩkorwo indeed nĩ borithi nĩ mathitangwo na gĩko kĩu na matuĩke convicted. Now aikari a Longe One County ya Samburu nĩ mambĩrĩirie gũthama icigo-inĩ iria marutĩirwo mũkana nĩ thirikari. Aikari acio maroima icigo-inĩ iria kũrerĩkana nĩkuo imamo cia aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩhithania gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Mũkana ũyũ wa thama nĩ ũkũhe kamweke maabithaa a mbirarũ kũhĩtana na aici acio ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Watho wa mathaa 24 kũrĩ aikari arĩa maikaraga mĩtitũ-inĩ harũrũka-inĩ na mĩhunguru-inĩ ya kaunti 6 iria ikoretwo na ũici wa mahiũ nĩ ũkinyĩire aikari a Longe One kaunti-inĩ ya Samburu arĩa mambĩtie gũthama. Gũkuhĩ na gĩthaka kĩa Longe One ũracemania na aikari mohete mbĩgĩga ciao magĩthemana na birigiceni iria itanyĩte kwambĩrĩrio nĩ maobithaa a mbirarũ ya gwethana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makiũraga magana ma andũ na maobithaa a ũrangĩri. Kuna mtu ambaye hata saisi yako kwa hii boma mmekutana nao, wale ambao mmekutana nao kidogo ni wale ambao wamekuja kuchukua vitu yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longe One, hakuna mtu anaishi Lolmolok. So unapotazama area hii leo unaona watu wametoroka kabisa, na sababu kuu ambayo inafanya watoroke ni hii incident ambayo ilifanyika jana. Atumia marĩ na ciana na indo cia mĩciĩ maroiga maroha thabarĩ matoe kũrĩa mekũrĩkĩrĩria magĩthiĩ gwetha ũikaro mwerũ. Anabeba mtoto na vitu yangu anaama saa hizi. Unaenda wapi sasa? Naenda tu kwa sijui mahali anaenda na juu ya serikali na Pokot pamoja. Na sisi unataka na kitu sote, unabeba mtoto mwingine una mimba, unatoa unapika wa nini warani, unakufa bagata warani unakufa juu ya serikali na Pokot. Na warani sio hakuna makosa. Si unapata tu nini? Sio tu unakuja kupata hakuna utapika na mama unakufa. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki arekinyĩtie gũkũ na kũruta watho wa mathaa 24 andũ mehere gũgĩtuĩka ito icio ciamenya nĩ cihotoreirwo nĩ thirikari iretire family cio cikarage nacio mĩhunguru-inĩ nĩguo kũguoyohia thirikari gũtharĩkĩra atumia na ciana. Kama kuna wananchi wowote ambao wako katika sehemu hiyo waondoke mara moja, na vile vile hakuna tena ndege ambayo sio ya maofisa wetu wa usalama, hakuna ndege itaruhusiwa kupitia katika sehemu hizi. And mind you, as we are talking, when some children are not, we are not aware whether they are alive, wherever they are. People are searching for their children. Ona gũkĩrĩ waikari amwe nĩ maiguĩte ruo rwa kwĩrwo mathame makiuga marakuithio mũrigo ũtarĩ wao o rĩrĩa thirikari ĩgĩthugunda njĩra ingĩ cia kũhĩtana na aici a mahiũ. Right now we are heading to Suguta.
hatujui ni nini naendelea huko. Tumetoroka kabisa. Hata unaona ile karili venye Red Cross walikuwa wanatupea. Sasa mtu hata inabidi utoroke, unafungia hapa ndio usiwawe. Hatujui kama utauliwa baadaye. Tumetoroka jamani. Serikali, ile kitu mimi naambia Mheshimiwa Rais. Kumbuka Mheshimiwa Rais, tulikungangania ndio president wetu. Ndio tuokoe sisi tukiwa Samburu West. Wewe bado leo bado tumenyamaza. Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Sisi basi tungangane na hawa kama hao wameshindwa. Sababu sasa vile tunaenda saa hii hatujui mwanzo tunaenda kutoka saa hii. Kwa sababu jana hakuna mwenye alikuwa ameishi jana hapa. Naona hakuna mbuzi yeyote nyiko hapa. Watu wametoka jana. Hatujui mahali iko saa hii. Hatujui hata kidogo. Hata watoto hatujui mahali iko paka saa hii. Kuna watoto hatujui vile umeenda jana, umetorokea msituni, hatujui na hapa iko wanyama mingi sana. Na kwa nakula mtu ukienda. Kaunti cia Baringo, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana na West Pokot nĩ gatagatĩ ka iria irutĩirwo watho ũcio. Kindiki akiuga thirikari ĩkũhũthĩra hinya na mĩtaratara mĩerũ kũng'ethanĩra nao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Na turio ciĩgiĩ ũgitĩri, arĩithi erĩ a mahiũ nĩ moragĩtwo itũũra-inĩ rĩa Mlango wa Diabrat, kaunti ya Isiolo, thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũũrathwo na mĩcinga nĩ aici a mahiũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩithia ngamĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie hahũ itũũra-inĩ rĩa rĩu, aikari makiuga atĩ thutha wa gũtabania ngero ĩyo, aici acio nĩ maratigire ndũmĩrĩri nĩ megũcoka rĩngĩ, ona thengia wao gũkorwo nĩ moragĩte andũ angĩ 10 mwena ũcio thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Cheka wa Wambui na riboti ĩno. Nĩ mathiko marĩithi a mahiũ magĩtabanĩrio kaburi-inĩ ka ithĩramu ka LMD wadi ya Brat kaunti ya Isiolo. Gĩkuũ kĩao gĩkiumana na tharĩkĩra ya aici a mahiũ arĩa maramahithũkĩire makĩrĩithia ngamĩra kĩharo-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mlango. Tunasika tunakulia na kulala. Shida yetu, tuko na shida kubwa sana. Kwa hivyo kama sisi tunataka kuokolewa, aokolewe. We want to see people to be apprehended waende kotini, because kuna wale ambayo wanafadhili hawa wa majangili. Serikali wako na uwezo kuchunguza na kujua hawa ni akina nani, because ukishukua ngamia sio kuku unaenda kuficha ndani ya boma. They must be in a certain area ambayo hawa watu wakichukua mifugo wanaenda kuficha. Gavana alisema atachukua hatua, na leo nilipigia bwana DC wakati watu wetu waliuliwa. Nilimpigia simu nikamwambia tutumanie askari, na hakuna askari yeyote amekuja ambaye amechukua hatua. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie hahũ itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari makiuga thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku andũ 10 nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ aici a mahiũ. Mwezi wa 4 tarehe 18 tulipotesha watu 9 kwa sababu ya nyasi. Juzi last month tarehe 18 tulipotesha watu 3. Mbeleni before 5 days tulipotesha watu 3 wengine. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia serikali, leo tumepotesha watu 2 na ngamia imeenda. Sisi tunataka kuomba serikali na tumeomba kila siku, tunalilia serikali. Watoto wamebaki yatima, mali imeenda, baba ameenda. Watoto wataenda wapi? Na watoto kwa university na wako secondaries, watasomeshwa na nini? Kitu walikuwa wanasomeshwa baba wao na kazi ni hiyo ngamia, na hiyo ngamia imeenda. Marekwĩra arĩa maratabania ngero ici mahũgũkĩire mĩena ĩno kumana na